Sara Muasia, karibu sana. Mkadha Gitonga, ndio wa kwanza huku, mkiwa na Louis. Lea Maina, karibu sana. Nasema umejaajaa. Thank you so much. Na modo aigira kaba kurora dereti ule hana. Dereti ni mwaki umothe. Dereti, last boni. Karibu sana, last bon. Karibu sana. Huko wa Farodhi wa Live TV. Welcome. Ocio Gibeli. Karibuni sana. Modo aigira kangetia dereti. Riu ndu ni ndagire na my co-host. Ni host kana co-host no ni co-host. Riu ndu thini we na gata ndi kuria gakwa karatije. Tura compete. Uraihu no kuri no Jehova. Ukongere kwehethera. Sabina Wanjiro we kuria Dallas. Jarangu mwenyewe fan, thank you. Mroto Faith Mumo amefika. Margaret Mwangi Nichols and Joroge, how are you? Favor do Akimani Kwerwati ya Solomon Ruth Mwangi. By the way, mo subscribe bagado wa gai kana no gutwirorera. Ta confirm huka subscribe ite o ri turana thie na mbere. How thia confirm kana subscribe ite. Nigetha uhoro cio korore mwega. Riu hena dereti hau ndio ndira tuchambuge ndagika igire njoke nyiruke ne ndakinya kuma kuri account ya Nyiri. Nogete Odoiga no nguka kwani ni nindi lazima nikuje. Yes, eni to no nginya tukiaragie kamwiria gutogie tunyihia hwai. Riu ni hindi andu maranyihia hwai. Yes. Na andu manyihia hwai marite no ndikire muriu. Ngai no mwahokeku ni rigurite tukeki tutatoguo na kajuici. Na ndio ukihora kunyihia hwai. Wali na meciria ma gukorwo wi Kenya. Toro kwä må ndå nä hä ndä arokera ndanyihia rå cinä nä ndanyihia aramberia rå cinä rwake koguo aramia maå ndå. By the way, Mother Shix, thank you. Na goda last bond Phoebe Njoki. By the way, Phoebe igithoma atia Phoebe. Aya, Mase Duta kwero atia GV Extreme, how are you? Sabina Wanjiro tamakanyu manyiri ona dina homo kadoka njukite no Ngai no mwehokeku. Nimefika salama ndakohinda kinya na ndio ndojekite, so karibuni sana tuko dereti-ini na ihenya geithani. Sawa, thank you mwiroreri wa ori tu. Yes, njitagwo Maina wa Maryland. Yes, na ndoka ndio ndiragia introduction, short brief to the point. Riu ngwenda tu discuss dereti ha briefly tondu no ni twakimiaria ni twike discuss gatundu tuiganona nigetha tuthie na mbere na kuhigania kunorana kuri maikarite hiko-ini miaka mingi angi maikarite miaka minini. No riu ona kuhana uguo kiuria giakwa ni giki, ni wega gukombithia mutumia waku besha. Ni wega gukombithia mutumia waku besha, ti wene waku besha. Oguo ri tareke mabatu tutararia ri ni wega gukombithia mutumia waku uria uhikitie besha. Ni wega kumukombithia angiugakwira ithe wa Njeri ngwenda gukombithia 20 hekia drive uri kuruta nyambe rute ndi gucokeria. Ni wega gukombithia mutumia waku besha. Ni wega hakuasha no reke tuigue hagu hapana no sio hakuasha hakuanisha Teros brother John hapana ni Farodhi ri reke tombe turania atiriri mutumia uyu no wako no wao tuga no waku mutumia no wakwa na mbeca no ciakwa na ego wako indo ciothe ni ciakwa. Haya kiuria kambere atiriri agukomba mbeca ri we wina cio of course ndagukomba utari koguo ni aja mbere ni kuga atiriri hikirio ni mundu uri. Yes, urakomba mutumia waku urakombithia mutumia arakomba mbeca tondu ni aramenya wina cio. Yes, na twambe tukirarify ri mutumia mwethete nake ndangigukomba to mbeca icio ni cianyu. Mutumia ri ni mari mabataro mao na no akona kaundu gake. Tatua mutumia akori utari kanyamu. Yes, uguo mwoka mwetha. Yes, no agukombe no agombe gukomba na mbeca icio ni cianyu tondu arire Farodhi wa mbere ri no ngoro hihi ndi na tumaundu twakwa twiga iguru kidogo na we na kaundu gake are
arenda gwika koguo ri no ndimukombithie gitumi kimwe ni ndita Maina kuma karaga kuguru kwamba toguo nginya iru nginya cienda nginya ritho ciothe ni ndi wa mutumia ucio nikio iga atumia mauga muthuri wakwa ni tondu we wi wake kira kindu kire giothe we uguo hana kire giothe wina kio ri we wi wake we koguo ri aona ngukomba mbeca. Thank you so much Miss Ann nginya ni acokia kiuria giakwa auga atia lakini usiwait akulipe back period. Good job. Acha. Yes. Faruthi Mizan tareka tuiguthanie haha mutumia wa ngomba ri ti mutumia wa jirani acha ni mutumia wakwa koguo ri onore ko ni atiriri ningumunengera na ndamunengera ri thiini wakwa no nje kumwira maundu maingi muno angigacokia ni ngoya no ngikagucokia ri tiriri no nje guthira ngimwite no ni riri mutumia wa ngomba mbeca cokia mbeca ti wega gukombithia mutumia mbeca muheo rimwe haya na ni Faruthi riri mbeca cio wakombithia mutumia ri tia gweterera gucokeria na ijuria tele Faruthi tondu mutumia waku ni akwira ngombithia ciringi 20 ri na tondu mutumia waku amenya ici ndamukombithia itigacoka ri angicoka athie akombe muthuri murata waku mbeca icio ri ucoke umenye ni arakombire murata waku mbeca ri no warie ngori weto ri nawe ngikombwo 3000 mwaririkana na hari uguo rindia twakanjire guthie kuria konza akombirwo no thigiriria ndatumire cigatha lange mbere ndagacoki watumire igitho tu watumire ithano riu ri ndakuhe example huthu mutumia ngi gukomba ri akoragwo agitigira gukuhoya mbia riu ri uyu wa ukombire no waku akomba ithatu wa muhe ithano ni example riu ri ni ndauga atiriri kiria giothe wina kio ri thekani biu ni tumwiroreire thekani biu no tumwiroreire no mumenye atiriri maundu ma turaria ri ni makoragwo thiini wa mucii tondu wa mbere ri mutumia gukomba mbeca ri o mama ndangikomba mbeca thia kahuthira na njira njuru ndagwo ni gukomba mbia agwo ni gwika atia ahana te gukomba ri arakohe ni saini ni sigi ni wararuta cia ndari kindu munengere good ona muongerere ona ni ukumunengera na ndukumera ini yaku na ithikara ini yakwa ndukumera ini yakwa oiga atiriri thikiriria wega nie we oroiga atiriri mukombere na ni ngoiga atiriri tiga kumukombera munengere o rimwe menya ti gukomba arakomba utagikombera mutumia waku mbeca kite gwikombera angioka akwire ngombithia mbeca ri ndu he maundu meri hari gukomba na kuhe gitumi kia mutumia age gukwira acha gitumi kia mutumia age gukwira itha wa ng'ania he mbeca 50,000 auka akwa approach ya kwira atiriri ngombithia ciringi 50,000 ni kuwa mbere ni kwati ne kuwe ona ngitie ati umuhe ri ndukumuhe riu ndana njira uka gukomba ni mutumia gukomba mbeca ndwagiri othe ndwajira mutumia twara twaku magoro maku maitho maku ciothe ni cia mutumia koguo kumune munengetia kumukombera thina ni riri kiugo kiria ahuthira ri ahuthira kiugo ngombithia korwo oka na kiugo he 20,000 ri ukumuhe ukimenyaga ti thiri no ahuthira kiugo ngombithia tukanetere mutumia atumia aya ko no mari na nitukurehe nderetio atumia ingi matihotaga kuhoya thuri mbeca especially mutumia wothe wendete kwirutira wira matihotaga riu akuhuthira njaro ya gugukomba nigetha weri ukire mundu mugi no riu cirangie tutajira atiriri Faruthi reke ngwire kaundu gaka ni kaundu very sensitive na kanenda kuguithia nginya micii ya andu ni tondu kwi muthuri utakwa understand atiriri ati mutumia hindi ya gukomba ciringi 5,000 ri ni njira mwe arakwira umuhe no nake ni ahuthira njira itari njega tondu angihuthire njira ya riri he mbeca he 5,000 ungikorwo wi ngati riu ri nawe akorwo wi ngati ri ahuthira njira ya ngombithia koguo na kiugo gukomba ri wona akomba ri thire ni urihagwo tareke nguhe example thire ni urihagwo atumia andu makendeti ri tuikaga yes ya muiretu ri oigaga no wihuririe ni yes oguo mutumia ga mbeca na vio ni arona ndureciria hera ingi waingira hera abothikiririe wega kuhurwo na mahiga horo auga yes no yes aya iga atiriri mutumia angigakinya handu ha kukwira umukombere mbeca ri
nĩ kuga ndarĩ kĩndũ atigĩtwo nakĩo nonyita so arakwĩrwo mũkombere tũthomirie kĩmenya mũndũ ũyũ wakwa rĩu rĩ na example ĩrĩa heanire haya rĩu tareke njũrie tondũ kwĩna athuri maratũthikĩrĩria rĩ athuri tareke ndĩmũrie atĩrĩrĩ atumia anyu mangĩmũkomba mbia rĩ nĩ macokagia rĩu ndero I sound like a dream husband njoke njũrie atĩrĩrĩ atumia inyu mwakomba mbia harĩ athuri anyu rĩ inyuĩ nĩ mũcokagia athuri mwakombwo mbeca rĩ nĩ mũcokagĩrio mbeca kana cia umenyaga cia kombo ukamenya woi ici ndetio 10,000 rĩu icio nĩ ciathiĩ icio ndigaciona hĩndĩ ĩngĩ tondũ no cigũthiĩ rĩ tiga kũmũhena in the name of kũmũkombera mũnengere tu barothi ĩka atĩrĩrĩ mũtumia agũkomba mbia rĩ mũkombithie mbeca icio gũkombithia tondũ reke mwĩre korwo augire atĩrĩrĩ ũmũhe mbeca rĩ nĩ ũngĩmũheire nĩ imagine ũgĩkombera mbeca tiwe kombera ũrekombera no rĩrĩ mũndũ woka gũgwĩtia mbeca rĩ akwĩra ũmũkombithie nĩguo na tondũ wewe wa kerĩ nĩ cio nĩ wa kerĩ mũkombi o njĩra wagerera ya ngombithia rĩ ona wewe roro ũyũ mũkombithie ũcoke weterere wone kana nĩ agagũcokeria rĩu agagũcokeria rĩ rũciũ rũngĩ agacoka gũkombe hũthia ngoro yaku rĩmwe agũkomba mũnengere nĩgetha mũtũre mũtekũritũhanĩra tondũ reke ngwĩre no kombithĩtie mũndũ kĩnyingi nginya ngombithĩtie mũrata wakwa rĩ jikara ngecira ngania na ngiri yakwa yani ona ngigatũ maũndũ twakwa nĩ ndĩramĩtara handũ rĩu rĩ imagine kĩrĩa gũkorwo na mũtumia rĩngĩ ũkona agĩtarambia karirikana mane agiĩ kũnjokeria ngiri ciakwa 20 ũrĩa mũheire ũrĩ mũhũthie wĩ ndoria atĩrĩrĩ mũtumia agũkombithia mbeca rĩ ona icio tiuma atĩrĩrĩ atĩ handũ akomba mũhe yuma atĩrĩrĩ no rĩu kũmũkombithia kana rĩu kũmũkombithia ndwagĩrĩire haya warega kũmũkombithia rĩ na wage kũmũhe rĩ angĩcoka athiĩ acemania mũrata waku amwĩre hĩhĩ ngwendaga gũkombithia 20,000 rĩ na mũrata waku amũkombithie rĩ agacoka rĩmwe nĩ kũrĩha mbeca icio rĩ we ũgakinyagĩrwo nĩ ndeto atĩ he mbeca maretania na mũthuri fulani mũrata waku rĩ wĩ mũthuri rĩ no warie ũngĩkorwo nĩ agwĩtĩtie mbeca icio 10,000 kana 20 ũngĩra kũmũkombithia nake arakomba mũthuri ũngĩ na rĩtwa rĩao bata ũrĩa auma naguo rĩ security ĩrĩa araheana nĩ ĩrĩkũ ithe tinie cingĩkaga itho wanga barothi ndũrĩ handũ ũraneanwo wĩ koratero athiĩ kũhoya tondũ rĩrĩ woi ithe wang'ania ngwenda ũndeithie na 20,000 nĩ ngagũcokeria next week nao nĩ wega tũmere thaa ici ithe wang'ania ndangĩgũkombithia mbeca atakwendete nĩ mũthuri ũrĩkũ na gũkũ bara ũngĩkũrutĩra 50,000 no ndũĩ no understand atĩrĩrĩ rĩngĩ umwe na kabata uma nako agũkombithio nĩ ũkamũcoka ũcio rĩu we nĩ ũĩkaine nĩ ũrĩ mbia wanyita rĩu nĩ imagine mũthikĩrĩria tũkuga atĩrĩrĩ nĩ wega gũkombithia mũtumia mbeca mũtumia waku hau no tuma ona nĩ imagine atĩ mũndũ ũkũĩ wega agĩkomba mbeca nĩ mũtumia waku I mean ekũrigwo ithe wang'ania agĩte rĩu rĩ reka tũingĩre mwena ũngĩ kwanza rĩngĩ akorwo nĩwe ndiru reka tũingĩre mwena ũngĩ rĩu we mũthuri ũngĩcoka ũigwo mũtumia yaku nĩ arathiĩte agakomba Sera Mwasi nĩaroiga Yesu ukikataa atatoka nje hapo ni kweli rĩu ndĩroria atĩrĩrĩ we mũthuri ũngĩcoka ũmenye mũtumia waku nĩ arathiĩte agakomba kama wa mbucĩri 2,000 rĩ we mũthuri ũmenye rĩ wagĩrĩirwo gwĩka atĩa nĩ ũndũ wa kũrega kũmũkombera nĩkĩo ndĩrahũthia ũhoro na niĩ mwena wakwa noguo mũrĩgwa nĩkĩo ndĩrahũthia ũhoro iga atĩrĩrĩ tondũ nĩma aya no menya mũtuĩka nĩ andũ akĩ tika nĩ rũbaru rũhũthũ kana nĩ ngoro hũthũ rĩu rĩ ngoro ya hũthũ rĩ nĩma no wage kũmũkombithia hũthe makĩria thi agakombe wanyita no rĩu rĩ tondũ ndũrĩũria mũtumia waku arenda gwĩka atĩa nacio noguo nĩ kũmũria ndũrĩ gũkorwo ũkĩmũria mũno tondũ wa mbere nĩ mũndũ mũgima na ena mabataro make naguo nĩ kũmũria ũgacokia rĩ ona ndũrĩ gũtirwo ũkĩmũria no rĩu rĩ maita maingĩ ona akomba rĩ nyũmba ĩno ũrĩ ũkokore ĩna tũindo ĩgũrirwo koguo cikorwo cirĩ ciaku kũu thĩinĩ koguo wakombwo no rĩu atumia na inyuĩ rĩ ũgĩthiĩ he mũthuri no ngwĩre ũndũ ũmwe thondeka language ĩrĩa ũrahũthĩra hĩndĩ ũrathiĩ he mũthuri waku tiga gũthĩra kiugo gĩa gũkomba tondũ wa mbere mũthuri waku ti business partner atĩ mũkombane mbeca cia biacara mũthuri waku nĩ waku koguo rĩ angĩkorwo nĩ gũthiĩ mbeca ũbatarĩte rĩ thiĩ ũmũhoe mbeca kũmũhoya angĩkorwo hihi nĩ tuge umana kabata ithe wang'ania atumia aingĩ matingĩhota kũhoya mbeca bear me witness njĩra ikara nĩguo kana tiguo
atumia reke ngĩkwĩteithia handũ hangĩ mũtumia ona na mbeca cia gũthondekwo njuĩrĩ neugaga ndarĩ na agetia mũthuri tondũ mugaga cia thuri cia cama no ti atumia aingĩ megracia gwetia mbia nĩkĩ gĩtũmaga mũkauga atĩ mbeca cia mũthuri cia cama wĩna ciaku we cia tũmaũndũ twaku no wende mũno mũthuri waku rĩ agĩgwĩkĩra tũmaũndũ tũu nĩ ũkũmũra rĩu Amerika enderia rori atĩrĩrĩ nũ ũramwĩrire atumia nĩ makombaga mbia twagĩire indo Amerikaneri atumia nĩ magĩire indo no tũraria ũhoro wa rĩrĩ wa ũcio ũtarĩ ũrakinya hau ha kũgĩa no rikane ũndũ ũmwe ona ena indo mũtumia ena indo ndiũĩ kana nĩ barothi nĩ ũndũ ũngĩ thĩinĩ wa family indo cia mũthuri nĩ cia family no mbia cia mũtumia nĩ cia mũtumia ũretekania na niĩ ũhoro ũcio atĩ indo cia mũthuri nĩ cia family no indo cia mũtumia rĩ nĩ ciake wiki na nĩ twagwo nĩ ku understand na twĩtĩkĩre ũguo na nĩ wona mũtumia rĩ negũka akwĩre atĩrĩrĩ ngombithia we ũngĩthiĩ wĩre mũtumia ngombithie mbeca kĩndũ kĩa mbere akwĩraga atĩrĩrĩ ndirĩ na mbia no angĩrora one ta ũragiĩka rĩ nĩ egũkwĩra ũndũ ũmwe tareke hore turece witũ wake manyoneka no tũkobithie 5,000 egũruta ciake harĩa nĩguo aciruta ũgũcoka mbere ũtumie tamu ciu nĩ ũcoka by Wednesday no ndeci nĩ atumia hau gatene athikũ ici ngane maambĩtie ku advance no na ũrĩa monetio nĩ arume mama ũrateithia kahanda ikayũkĩrĩrio kamĩthambia gathera no hagũthambia ndiĩtĩkĩtie mũno kamĩthambia gathera ngacoke koimĩra bara aca mũndũ no wĩthambagia barothi ndũgĩthambio nĩ mũndũ atumia aingĩ thaa ici makĩhĩta matingĩnengera arũme mbia atumia no tuwega tondũ arĩ barothi no na rĩrĩa mwagĩa na mũciĩ na mwatuĩka atĩ mũikarĩte ta mũthuri na mũtumia ũhoro kwanja wa mbeca rĩ nĩ ũhoro ũkorwo very ũkĩrora njĩra njega mũno ona nginya account number ya family mũthuri na mũtumia ũrona mena account ĩmwe atĩ mũtumia rĩ no abatare 20 nĩ ekona gũthiĩ kuona mamu wao athiĩ bengi rute 20 athiĩ ona tondũ indo ciaku rĩ nĩ ciake indo ciaku nĩ ciake no ti ciao indo ciaku nĩ nona agakorwo atĩrĩrĩ handũ hau gũkomba rĩ thiĩ in another level ũhingũre account mwĩna mũtumia ĩrĩa atĩ ũramenya atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ handũ ũthira gũkomba mbeca rĩ no athiĩ account nĩ ahũtaga mbeca icio account icio cia family nĩ miciucĩtwo mũno no ona andũ mamiucaga ti atumia nĩ athuri tondũ nĩ ũgũthiĩ ũkora mũthuri nĩ araguciria 2,000 na M-Pesa na thimũ arĩa ũcoka kũra kabiru arĩa batara signatory ekubatara mobile banking ilikesero we nyũmba na batara 2,000 ukagucia nĩ ciathira itingĩthira mũngĩkona discipline njega rĩ mbeca itingĩthira koguo atumia ndukanetire ũkomba mũthuri waku mbeca na nĩ atumia ndĩmwĩre tondũ mũthuri waku ĩra mũthuri tene handũ hau ti ndoke mũkũmwĩra aigua nĩ ũramũkomba akamenya arenda mũhe period nawe wona mũthuri wona waigua nĩ wakombwo rĩ akorwo wĩna mbeca neana ĩkamathabu mathĩna na ũngĩkaga gũkombithio mbeca rĩ ũngĩkaga gũcokerio mbeca icio rĩ tiga kũndai ũngĩkaga gũkombithio wĩ mũtumia guo nĩ kũria kĩake rĩu to mũthuri no akorwo akĩbehave na mbia na kũnda ũngĩkaga gũkombithio rĩ niĩ ndigũkwĩra ũthiĩ kwĩ mũrata wa mũthuri waku ũkamũkombe mbeca ngũkwĩra ũiganĩre na weterere mwathani tondũ wathiĩ wakomba na kũu nja ciamenyekana nĩ ũgakorwo na thĩna mũnene mũno gũtarĩ ũrĩa gwathire mbeca icio nĩgetha ũgakomba wĩ mũthuri wage gũcoka wĩ mũthuri wa gũcokerio rĩ iganĩra ũmenye mũtumia nĩ waku na icio mbeca marĩ na ciana ciaku saurĩ atikĩrĩ ũndũ is that simple he mũndũ ũngĩkorwo na woni makĩria ma ũguo atĩ mũtumia nyagĩrĩirwo nĩ gũkombithio mbeca nĩ mũthuri wake yes ate Wambui macharia barothi uko na bibi sasa sijuzi nimewaonyesha Wanyambura mshasahau mshasahau na Wanyambura wewe rĩu rĩ nĩwakĩigua ũhoro ona sasa wawe rauga atĩa yangu ni yangu ate ĩno ndigũthoma barothi ĩno ndigũthoma rĩu rĩ kaĩ ndatetera athuri ndahĩtia barothi athuri rĩ ndamatetera rĩ kaĩ ndahĩtia niĩ ndĩ mũthuri na niĩ nyendaga kwaria kĩhoto harĩa kĩma tareke to differentiate between rĩrĩ anake aya marahikania na athuri anake aya marahikania ndũngĩhota kũmũkomba tu ndarĩ kĩndũ I think andũ arĩa mangĩkombo barothi wakiuga ndakĩrĩ kĩndũ
na mwanake ucio no thiaga agaikara handu agetama best 10 uguo akauga wita chafua na uga ndari kindu kire mekaga ri moiga chafua ona aria manyuaga ndio mathia torofu makanyua njohi imwe kanyua mathaa 5 titairia ciaro no igua arangaga kireti uguo no wana atia na kindu kina kuria kirio no ngimukomba ndari kindu no maita maingi ri ni mathia makauga chafua uguo magathukio uguo acoka thie mucii ri ero ni mutumia akaruta bara no rugirora thuri ya thuri muthuri aguthie handu aikare thi eke kaundu karia areka acoke ainuke gwake kahora ona mbeca athiaga agacigira hu metha iguru ona ngioka kore ngirigira atiriri ndangiri mutumia kana urutire mbeca tondu agokaga 20 no akiuma nyumba akora 18 nio mbeca ni mutumia woire na mbeca icio cie thini wa nyumba iyo koguo ni iguteithia nyumba iriku nyumba iyo yegikodi ndeta wikara na bia cash ogu niko umuhete pin number yaku ati no oe thimu yake yaku kanyamu karia kwendaga transfer yako ni 2000 aje gura kanyamu karia kwendaga tondu ariri kai wahikania atakikugeria urageria maundu na githe ndwikira hona wetekera mutumia ono waku kuma riu kinya mwateithanio ni gikuo kai indo cia nyure kai cina mihaka kindu giaku giothe kiri kia mutumia na kindu kia mutumia ni giaku nduhingura maundu maku mothe makorwo mari open yes tiga utindo ukikira thiko atiriri ati nginya haha ni cia muthuri nginya haha ni cia mutumia ikoguo ikata muthuri muthuri ni gukindira uikara ikindirite wega reke mutumia amenyage ni waku na irio nduri muikarire acha nduri muikarire maundu maria baruthi tu akorwo mpesa no nginya maundu maria ndumonaga tari muguikarirwo ri macio tu muguikarirwo kundu gutuma oni guhiga mucio waku na njira yagirire ni tondu ariri gukorwo mutumia kwina pin ya mpesa ri ku tu guikarirwo gukorwo na mutumia na password yaku ya thimu ri ku tu guikarirwo ngociri hau ukero atiriri andu makona password cia andu endwa ao mutumia akona password ciothe cia muthuri na muthuri akona password ciothe cia mutumia hau ni sawa twandu kwanja ni njega muno na ni ndikuona gitumi yo giothe gituma muthuri akorwo agikira thimu yake password kana mutumia no riu ukoraga ati mutumia nyekire thimu yake password kwanja mekagira nginya ariri aramirwa na ritho uguo ahinga ritho uguo kamenya niwe ikahinguka ugioya ugerie kuhinga ritho riaku ndingihinguka riu ri heva tori kumwe nyumba emwe na wawe mimi niko na pinte good ana pini ciothe good Joshua Weru congratulations wewe muhiku aiko na pini ciaku cia muthuri waku ciothe ri good igwa sara mwasi ukiona mzee anaficha mke wake password kuko na question mark exactly yes riu reke ngwire riu ni twanyitana na riri no ngurie tari ngurie ri no watumirwo mbeca yes watumirwo mbeca ri mutumia na menya ni ciake okay akore ihire kigana atomata badivai yes tareke ngwire tele faruthi thimu citukoragwo nacio ri ni njega muno no andu me thiini wa kihiko andu mehokanite ri ni undu uriku cio ungikorwo ukihitha mutumia waku thimu-ini ati wina pin number ati urekira nginya kiara uguo na tondu ndingire mamenyire kiara kuri atumia mokagira utuku magakihutia kahora makahutithia thimu riu enda kwi app ciokete cia bengi njuru ati kiara kiutu ni regire wahutithia kiara transaction exactly riu andu ngira mamenyire kiara no ukio utuku uhutithie kiara riu irahingirwo ritho wakora mundu ena thimu no ihingagirwo ritho ega muthuri akoma ena toro ati aga muthuri amenya undu umwe ni ndi toro ritho riakwa ndungirihinguria ritho riakwa ndungi Ngese ndio wazo vika maguri araiga ati vibe yake ati guys you have to compare hawana challenge ni kutafuta hawana challenge ni kutafuta yako kibao unamkopesha That's not fair. You can't take money without asking. It's bad. Data zangu hawezi guza. Very good, Joyce. Tigana bia shi. Joyce, ndina undu mwendera kuria Julia atiriri. Kare kabuni ikoro kai mucio ari kabuni. Kare kabuni igitwo. Ti kabuni. No pinire. Personal identification number niguo. Na mwahikania mwira gwa atiriri you become one. But you don't become personal. You become one, not personal. Ugo ni kuga atia. Nikuleta how you become one and become but you we mwenyewe we personal. Riu ri Faruthi thimu yaku teka uguo ungenda nginya wendo wongereke thiini wa gwaku nyumba pio 100%
thiĩ woe thimũ yaku ĩra mũtumia atĩrĩrĩ ĩno pin nayo nĩ thumbũraga mũno na reke ndĩmĩrute ikarage ũguo yes ũcoke hĩndĩ ĩmwe rĩ no umĩgoroke nĩ wariganĩrwo wambe ũthiĩ wĩra-inĩ ũnine mathaa ta merĩ ũcoke mũgũre thimũ mwĩre atĩrĩrĩ na thimũ yakwa nĩ ndiganĩirwo mũndũ ũkũhũra thimũ we oya ũmũre nĩ nyambire kũriganĩrwo nĩ thimũ mũtumia ũcio nginya nyagũkũiga he level ĩrĩa gũkũiga nĩ ũĩ reke ngwĩre he gastory kaheanagwo ndiũ no watũheaga akiuga mũtumia atũraga mũnegenagia nĩ ũndũ wa password na pin tondũ mũthuri nĩ acihithaga mũno rĩrĩa mũtumia atetirie agĩteta rĩ mũthuri amwĩrire ta nyita thimũ ĩyo tekĩra rĩtwa fulani na fulani akorire mũthuri ekĩrĩte pin password rĩtwa rĩa mami wa mũtumia na mũtumia atũraga complainaga nĩ ũndũ wa pin akorire ona ũgakora atĩrĩrĩ ũguo kũrĩ athuri aingĩ mekĩrĩte marĩtwa manyu no mũtimenya mũtũraga mũcomplaina nĩ marahitha pin na password kumbe ũgakora ekĩrĩte rĩtwa rĩaku no tũire nayo hau na ndũngĩmĩhuta he mũndũ andĩka handie harĩa athiĩ andĩka atĩrĩrĩ tunaibanga wakilewa tigo ikana mũici nyũmba rĩu rĩ wakĩiya mbeca cia mũthuri ũcio tondũ wa kũgithĩte ũkĩiya rĩu ũguo na nĩ gũtirĩ mũici mũnini na mũici mũnene mũici wa ngiri mũici wa milioni ciothe mũrĩ ici rĩu niĩ ngakĩra andũ atĩrĩ barũthi reke andũ mahingũranĩre ngoro indo icio cia family rĩ tarĩu reke ngwĩre ũngĩthiĩ ũgũre nyũmba na kuu ũguo rĩ ĩrĩa he 200,000 rĩ nyũmba ĩyo nĩ ya family ti yaku nĩ ya family but I think also openness gwĩcia nĩyo solution ya mĩciĩ nĩgetha hĩndĩ ĩyo ũrabatara mbeca rĩ ndũrabatara kũngomba ũrabatara kũnjĩra na openness ĩno rĩ ĩtige gwĩkĩrwo ithimi atĩ ndĩ open up to this level atĩ ndĩ open atĩrĩrĩ nĩ tũreganaga mbeca ciakwa kana nĩ ũhũthagĩra mbeca no thimũ yakwa ndũkanahutie pin number yakwa ndũkanagerie ũgakora mũthuri athire oya thimũ yake agĩthiĩ gwĩkĩra pin rĩ akora egũtigĩtie rita ĩmwe block tondũ rĩngĩ mũtumia okire akĩra maita merĩ rĩu bara ĩkambĩrĩria handũ harĩkũ ndũige thimũ hau ũguo mũtumia akwĩra atĩrĩrĩ ta ndĩgĩra thimũ yaku ũrĩa mũndũ yakwa ndĩ na airtime mwĩre thiĩ ũgĩre thimũ bedroom nĩ athiĩ oya thimũ nĩ ahũre yes mũndũ nĩ akorwo na tũndiru anyita mũndũ nĩ akorwo na tũndiru ũtarenda tũndiru arũme nĩ tũndiru tũkũheka mũgũnda ũrenda kũgũra na na hiwera mũtumia nĩ ekũrega so tũ password reke ngũrie barũthi ngũrie atĩrĩrĩ harĩ handũ pin ya thimũ werĩ ya gũteithia thĩinĩ wa gwaku ati igwe Njode my husband kuna siku alisahau simu kwa nyumba alipofika job alinicall na office phone akaniambia niizime I was so mad eyo ndingĩhoria niĩ ndĩ mũtumia eyo ndingĩhoria ingĩmwĩra atĩrĩrĩ he settings irenda gũset ũguo mĩhorie nĩgetha set ahoria rwĩra kĩwe pin nĩ mwagala atĩ uga mũthuri atiga thimũ athiĩ wĩra-inĩ era mũtumia horia thimũ ĩyo atumia thimũ no mũhorie mũthuri wanyu akĩkwĩra atĩ horia sana vile araika wazee wazuri wanakuanga wapi siku hizi all good men walikufa wote period warai wewe barũthi nĩ mũgĩkuru kabisa wewe nĩ mũgĩkuru kabisa no you see ĩkatuge atĩrĩrĩ mũtumia nĩ arĩ privacy ciake ona okorwo mwĩ kĩmwe na mũthuri nĩ arĩ privacy mũndũ ũkiuga atĩa Sabina Wanjiru sharing pin number and password is the best we are one exactly that is my point no rĩu thĩna nĩ rĩrĩ taigi ko ndĩna kandiru ndĩrahũra rĩ assume ndĩrenda kũgũra broti na broti ĩyo ndĩrenda gũ surprise family wanyita ndĩrenda gũ surprise family rĩngĩ njakage o kahora nĩguo mũtumia oke oe thimũ yakwa na ndiru ĩyo no longer surprising her onake no akorwo na tũndiru mbeca cia kĩama ndũ ona rĩu rĩ ũcio nĩ ũhoro wa gũsurprise rĩu ngĩrora athuri aingĩ matikoragwo na bata na thimũ cia atumia believe me you athuri aingĩ matikoragwo na bata na thimũ cia atumia nĩ ona ngĩigwo hau ona ĩrarĩ hau ĩhingũrĩtwo ndingĩmĩrora ona ingĩona ka message ka M-Pesa ha igũrũ ndigĩa kũmenya no watu njũrie gatagatĩ ga athuri na atumia rĩ nũko nĩ makoragwo na bata mũno na thimũ ya mwenzao nĩ athuri makoragwo na bata thimũ ya atumia kana nĩ atumia makoragwo na bata na thimũ ya athuri wakĩũria ndore namba nene ya andũ aya marĩ hati atumia wakĩũria ndereti nĩ ciĩrahutia andũ aya makoragwo na bata na thimũ nĩ atumia athuri by the way reke ngwĩre na atumia nĩ manjĩre kana nĩma nĩ hinya wone mũthuri agĩtire na thimũ ya mũtumia yake Fauthi hau nĩ ngũregana nawe no niĩ ũrĩa njũĩ rĩ nĩ atĩ atumia rĩ thimũ yaku no ngĩtiga hau
mutumia wothe wendete gwake na wendete thayo ri one ngihurwo atumia ingi matwa ona agwikagirio guo Cironya arahura thimu ariko Cironya arahura thimu Cironya mataimaga nginya mahoyaga ukoni urario ni ndagika ikare kioro makoma Barothi ngwiraga atiriri ticagiri let us be serious Barothi turi matubundithirie uru turi wakora muthenya acuri igoti hau riu tundu athire kioro na gatoci ri riu ni ona ure gatoci karamurika riu hena ure wigite kava haha kamba kamenya ni gukombirwo 200,000 ikwete ngaici ya macani woi wakore nyitite ruthi macani ni gwira kiyo njuragirwo muthenya na nderitwo ona ndanahero gacukari ero ti kwega no baruta njira atiriri nie no ndumwe ndenda kumenya wega muno tondu ngucia andu ndiraregana nawe tondu ura njui ni atiriri mutumia thimu yaku nengihurwo ri negukwira atiriri sinyara hura thimu agwikirio guo abo njoria kiria gitumaga atumia athuri maga interest ya thimu cia atumia gitumi ni tondu matingienda ona ciao cioyo tondu riri tatua muthi uyu ndo akinya nyumba mutumia gwithia wetie mutumia thimu yake nake akwira nire heo yaku reke tugeria atiriri ngambia guthigira we wiki reke tugeria atiriri ngioya muthi nduma hekigeranio kimwe kiega muno haha na mundu rokoba uru uguo tugigacoka haha next week ugatwira tugakwira kiega ukira tugakuhe wena muthuri waku nyumba wena mutumia waku nyumba mucenjanie thimu muthenya umwe na munene itai na pini wewe uthina thimu ya mutumia waku wira-ini na rigakora pini nake mutumia waku athina thimu yaku wira-ini na rigakora pini naga murenda guthie Mathare uge mutumia ucio wonaga mwega ime oge mutu wa wira-ini ndikuiyukirwo riu nake ngwire kana ni atuona umba riu ona thina ugikorwo hori kwina njiro njui magikorwo magika atiriri nona mundu ukuma na idea yate tucenjanie thimu angeba uko adirite tu message tuothe na akabura uko namba ire ciothe athari ihurwo na akahura andu ngeka thimu gakona ngania rucio mutikana hure acoke kwerehe yaku ugikora imondo cira confirm kana ni we wina no riu ri no thini wa muciri no mugerie muthenya umwe hihi mucenjanie thimu mundu athina thimu ino nake uyu athina thimu ino ingi no mucoke mucemania hwaini mucemania hwaini mutingicemania kuu macemani kuu ona kana mukahura na thimu atiriri haro naje no marahura he mundu njethete yes ritania na thimu yakwa ni wabici ri ugukora nginya kuri andu mahuragira video call ri reke mutumia waku akoya thimu akuga atiriri halo oi Barothi nyariganirwo ni thimu oi gugicina beti murira thimu hwaini biacara cia githira tariu ni ndutira wira na thimu hwaini woka ri ngorie andu ayo othe mararia haha ni atumia andu aria othe nyendeirie Boston Ridge ni atumia haya ucoke unjire ndimutigire mutumia wakwa riu ndamutigira ri biacara icio ciothe ri we hane thurigana na makiari tutirari horo wa thiku ithatu Barothi turari o muthenya o umwe tu ngorie mutumia haha no hota gutigira muthuri waku thimu yaku ikare na muthenya umwe missed call iria hurirwo muthi missed call cio muthi theri yes riu biacara ndetutia hinga Irene arori athuri mweko mu support horo uyu Jane Keiro mujeni huku Irene itathuri maigire guku matingiaria tendo ni hiu uramenya athuri meho maruga atiriri matigae na thimu citu na kamuru kae kare utuhurithie micigo uthugiria muci ndire na muci ndire batara muci wa mundu na ndire muci wa mundu ndira guthukia athuri kendera no kuga ndira kugatiriri ni tutuike transparent view tureke mĩciĩ itũ ikare na ũtheri thimũ yaku tiga gũtũmaga atĩ tarekehe sign ingi njoru ũgĩthiĩ bafu tareke mwĩre no imagine mũthuri agĩthiĩ bafu akaingĩra na thimũ akaigĩra sinki-inĩ ya gwĩthamba magego ethambagia akĩmĩonaga tondũ nĩaramenya kana bafu rĩ agĩthamba akahũrwo akauma na thabuni ũrĩa angĩ machatagĩra nayo kĩoro ngaguka kĩoro gĩkerie ndagĩka 20 ũkĩrora thimũ rĩ nduramiona no imagine muthuri aumete bafu na thabuni agoka hinya ati okakugira thimu tonyara ciria iri irahuru we bafu ira nyina njeri tara no cio urahura thimu mwere ndagika 2 ni kumuhurira yes oguo tu ndirikania andu metagwo Bedsitter Chronicles akanda muiritu agoka ekuo gucera kanda he muiritu yathiaga kuona no imusivite anga wa tikana wa sivite anga wa makaranga wa spare anga wa do riu ri haya kande gathie bafu thimweka ho okero babe unapigwa na sijui anga ke akero chukua nito nginya kioe akaire niguo kothi hello
ndio nakupigia ushiki sio nataka kuja ga ke kumbe cio ndio maguthia kuona nake kwa kiugo kia mbere etirwo hi babe bas very good hi babe aniguo na hindo aretwo uguo mutumia athikiriirio uguo ukahoya mwathani Ngai ngawira si utoke wende basi kwa huyo kama wa maka na kupigia ngwire hendi ngihurwo baruthi teyo ukahoya Ngai atiriri kai nitangetoka maita meri kande mwira ni wrong number hapana sisi ona baigwa kama wa maka rĩu rĩ nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ ĩkai wega mũhingũranĩre ngoro pin number nĩ cieherio wangu anaenda nayo kwa choo wewe rĩu ũcio waku arathiĩ nayo kĩoro rĩ ta wĩ ĩtaga mũcemanio wĩ ũrio maũndũ maingĩ mũno ĩ tondũ thimũ rĩ angĩkorwo maũndũ marĩa wĩkaga namo nĩ maũndũ mega na hatirĩ ũndũ ona ũmwe wa ngungo wĩkaga rĩu thimũ wathiĩ nayo kĩoro gwĩka atĩa ndũtige thimũ hau metha igũrũ Tutia mau metha iguru. Boy chaudi ni mabia guka. Bori dekai bose zilioka. Bori boy chaudi tu guku. Let me tell you one thing. Nona thimu ici. Tari gori. Tathikĩria. Joyce Ngũi auga atĩrĩrĩ. If you want the third world war, kibizana na simu ya bwanako. I'm a witness. Ndahurirwo ngĩthoma lesson. Never ever. Ogenda horo ngudi ni mugudi oke thigo tini aruge no igenda kuguthire to nake ndamenyire uria yoka no igwa Joyce akompea mbara ria hurirwo na third world war nĩũndũ wa kuoya thimũ ya mũthuri wake karĩ kĩ thimũ ya ina kĩo. Let me tell you now women, kũrĩ athuri angĩ meheretie password na matigaga thimũ hau ũkoiga ndũkũhutia mũthuri waku nĩ akwendete mũthuri ũyũ nĩ very transparent ĩyo thimũ ĩtarĩ password they attach it. Hiyo ndio niguo gakora ngomokite gwaku na gaka branch ati tondu muthuri waku ni eheretie password na ametiga hau. Farothi yakwa ndĩ password na gwakwa ngoma ndakĩte. Ndĩ password na gwakwa ndakĩte. Reke ndĩmwĩre ma na mũtigetekere kũhĩngĩcwo niĩ ngwenda mũgeria atĩrĩrĩ ũmũthĩ rĩ wewe mũtumia rĩ takisha no heria password ya thimũ yaku no reke mũthuri waku amenye thimũ yaku ndĩkorwo na password wewe mũthuri rĩ eheria password ya thimũ no hakisha mũtumia waku nĩ amenya ndĩrĩ password ona ndĩrĩkio ndakwĩra atĩ wĩriganĩrĩrie thimũ ĩyo ũreka kana ona mũgerie mũno mũcenjanie kana mũgore thimũ ihanaine kana ona rĩrĩ nĩtugera na mwĩngari-inĩ mũrathiĩ handũ nengera mũtumia thimũ yaku aingĩre thĩinĩ wa ekĩre internet on athiĩ akĩonagira tũbica tũhũthie wĩra mũthenya wa rũciũ andũ magĩthiĩ wĩra rĩ nengera mũthuri atinde na thimũ yaku nawe mũthuri nengera mũtumia atinde na thimũ yaku riboti nĩtũkamĩoya next week mũtwĩre ũrĩa kũrathiĩ wiki ĩyo mũgatwĩra next week so next week ndĩgaikarĩka kũngĩkwo gwĩtondũ reke ngwĩre. Anyway, Farothi, on a serious note, thimũ ici nĩciokire kũrehe maũndũ na nĩ wega andũ matuĩke very careful na thimũ ici na gũtuĩka careful rĩ ti gwĩkĩra password. Gwĩkĩra password ti gũtuĩka careful. Otherwise nĩ gwĩkĩra more suspicion. Ya nĩkĩ kĩratũma wĩkĩre thimũ yaku password tondũ rĩrĩ wĩra ũcio tondũ ithuĩ tũrutaga wa kwendia mĩgũnda rĩ nĩ maũndũ marĩkũ mangĩtũma njĩkĩre thimũ password atĩ ndenda mũtumia amenye angĩkorwo hena ũndũ ndĩrenda gwĩka kana thimũ yakwa ĩnaguo rĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio wathiĩ itangĩra mũtumia wakwa amenye niĩ na mũtumia wakwa twahikania twatuĩkire kĩndũ kĩmwe na thimũ ĩno ona ingĩmũnengera aikare nayo wiki ng'ima no akanjokeria thimũ nĩ ĩramũtua kĩndũ kĩmwe thimũ nĩ ĩramũtua kĩndũ kĩmwe thimũ ĩtakĩrĩ harĩa atĩ ĩtawũira atĩ harĩa gwĩtuĩka thimũ nĩ gũka yokire mĩhĩtwa ĩrĩa yagwetirwo ndahatia gwetirwo thimũ. Farothi twĩra andũ mathiĩ manengere atumia ao thimũ na nĩ ngwenda we wambĩrĩrie ũrĩ a good example ũthiĩ ũnengere mũtumia waku thimũ yaku aikare nayo mũthenya ũmwe ũmwĩrage thimũ ciahũrwo ta mere nĩ ndiganĩirwo nĩ thimũ ĩyo ũcoke rĩu ũke woe hwaĩ-inĩ rĩu ũkĩrora ũrĩa andũ magũkũhũragĩra thimũ kũu nĩ kũnjĩra hinge kambuni tondũ thimũ ĩno nĩ ĩrahũrwo nĩ andũ a kũhũrwo mbica kĩu nĩkĩo Farothi he kaũndũ tũratest rĩu ũngĩtiga thimũ ti kambuni he kaũndũ tũratest tuone rĩrĩ ũngĩna mũtumia thimũ nake kũnengere yaku gũthiĩ hathara nĩ ndikũhinga kambuni ngĩka test mwĩroreri Farothi ararega na maguta nĩ mongerere ti maguta nĩ mongerere githĩ mũtigagĩra kũgoma rĩu rĩ thimũ ici tũkoragwo nacio haha rĩ ci maũndũ maingĩ mũno no thimũ yagĩrĩirwo kũhũthĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ti njĩra njũru ũngĩgathiĩ wone nyũmba atĩ thimũ ĩkoragwo na password nginya ya kũhingĩrwo ritho ndĩronire ĩrahutithio nginya gũtũ ndiramenya nĩkĩ ĩrekwo gũtũ ĩrahutithio gũtũ rĩu rĩ ũkona atĩ mũndũ thimũ yake amĩikarĩire agĩthiĩ kĩoro enayo
ndangĩmĩtiga handũ ona hanini ũguo. Jiulize swali. Wacha kushinda ukijiuliza. Sababu wachana na simu ya mwenzako. Simu ya mwenzako huenda ni kituguu. So kama unataka machozi, kama unataka tear gas kwa nyumba, wachana na simu. Kwa sababu unaweza pata wazimu amekutumia idea hata humjui. Leo thikiririe are simu weru arauga atiriri are simu goro strong woman. Hai Farothi. Woya thimu yake ugetuma kurora ri ngoma ni muru message itumagwo unyitite hau ngorogaga pop kwanja. Ukona ke ugetuma niki ajera gika miti iwe ate ugetuma thibitari ni pressure ndina uira. Tigo uguo na mundu neka miti akwirite idea. I was to see you today, what happened? Rige kamiti. Na no igo uria mutumia ciarauga ati woyaga thimu hindi urathie kurora ri ni ri ngoma okaga message eingagira ugetuma thibitari direct na hau niho hera riri kiri uretha ri ndukiagaga riu ri message no tumwa no riri hari kiugo kamwe Farothi wa Saimo ati ungienda kuhuruka narua thaka na thimu ya muthuri. Oi wahuruka ni rwa thimu ya muthuri kaithimu ya muthuri ina ki kaithimu ya muthuri niki thimu ya muthuri koragwo nakio gugu niki atumia muretira thimu cia thuri yanyu umenya ha hena new couples murekira wasiwasi to Njoki wa Saimo ne kuga na experience njuru na actually we no uramekira wasiwasi to ni ndiramera atiriri mwahikania ri tiga ihoro wa guikaraga ati muhithaniria tu maundu uguo no ndiu niki guthia na mbere mukihikania kwa Njohiki wa kanitha thimu ithiko password acha ona mwaka wa mbere itikoragwo ona wa keri uhiki wa kanitha ku no mugikinya miaka 5 ri ona ndekagira password nditu ekagira 1 2 3 password igikinya miaka 10 ri ikona ritwa rina riri rina capital letters small letters na kagorwa ni 3 number yes ati no nginya wikire science ritwa ndo nge irahinywo uguo na thutha ina password na ina pattern na korwo kuri andu athomi pattern na password ano harekera magitangithomeka haya hamu ritwa riri Mordekai Moses original Mordekai Moses original kathikiriria muhiki wakwa ona twi nake nioyo uguo gutire handu atahunguraga Moses you are a real man. Yes, so we cannot test you to be a real man. We cannot tutingikuigirira kigeri-ini ge uko wi real man ni undu wa kuonia mutumia pin na password to maundu macio twaririe conference tutingiuga ati ni ura qualify gutuika real man ni undu wa kuonia mutumia no wega wa muthuri ucio atiriri aikoranya hingura mutumia wake thimu yake maundu macio mo ni gwetha aretha kiri riu kimuri ni kuga atiriri muthuri ucio ni ahingurite ngoro yake yothe ndari undu arehithira mutumia ucio na nikio wona riri mwambie kwihithanira ri urithie goka no ni wega tuteithia andu aya yes thimu ya muthuri ni bomb na ile kaire muteithie mwende micianyu irugame make sure thimu yaku na ya mutumia ciina uigiriki na ciina utheri tiga gwikanira nduma akorwo ni murenda stress na pressure akorwo ni mukwenda riri kwihokana makiria tondu ngwiciria wihokeku wa mundu andu thiku ici maturagio ona reke ngwire wihokeku wa mundu kimera kiria turi githimi kia mbere ni thimu yaku gukorwo iri open muno ati ndu no muraitha no ngiona muthuri thimu yake ta na password mutumia thimu yake ta na password angikorwo kukiranio ni muhetukite inyue gutiri undu ungiona umwe mungikorwo mukihithana agikorwo kukiranio ni muhetukite na mundu aturithia atirene ati kwihokeka na kweheria ihiko-ini andu maturanagia ni ciana na investment iria mwikite mutingenda gutigana ciurire ati andu matituirie wihokeku ndirauga niguo kuri to ndingike advocate uguo no aroigire ati andu matuirie wihokeku andu matuirie na gukorwo mena ciana hamwe na investment iria mekite tondu matingi afford kumeruza nikio gatumete maikarani uguo ucio ni ukombo tondu hariri kihiko-ini mwaingira ri ni wikare witari atiriri kumania na hindi iyo o nginya riria gigwika mutigithania ri mwagiru ko mwe kindu kimwe mutakwihithanira taru reke nguria Farothi taru ithuĩ ri ni turendia mugunda kuria mwena wa Kitengera kuria kuretwo Boston wi muthuri ri
Otuikete tondu thiri ciaku riu no agire muthuri no tukire muthuri wa thiri muno ri oke ugoreni ta Maina wa Marirandi ngotware Kitengela thie nguonie broti cia Boston ngwenderie na nguhe taito ucoke uthie umehithe ati ni thiri muthenya uria ungithie thabari wae gucoka ri indo ciaku itikurira ikorira uguo niguo ndauga atiriri reke andu maikare no theri wewe mutumia ri tiga guthie kuguraga property wihithite ati ucoke ati ni gaku tondu mwana tariri aiko mutumia nyakura indo ciake nehithire ri muthuri agura indo ciake ehithire ri ni kuga atiriri inyue kiu titakiko-ini mukoragwo inyue ngwiciria ni gakambuni mukoragwo nako na riu gukuna shares. Let me ask you a question. Yes. No wamera mahingukanire thimu na ikorwo badi ona itire niguo. Yes. Haya kungikinya thimu ya muthuri waku no wona message itana gukenia no no gatuma herere repercussions no nyita no go mateithie ginya riri thimu angigitumwa message to we nayo ni urame access ri itumwo ka message ko na no wona bio ni gathoga meciria ri itore wonaga ati kungiumira mwaki ni wiragwo hinye 999 weti ambulance. Yes. Wagwona gwika atia gwika atiriri ni uhorithie thimu na ni iPhone ikue acha ni umagare othie riu reke ndaithia ndu riu nyundu wa muthemba ucio wagĩrĩirwo gwĩka atĩrĩrĩ ka message kau wona rĩ ka gũkenia rĩ hĩndĩ ĩyo ũrakarĩte mũno rĩ ndũkarie tondũ wona waria rĩ nĩ ũgũthũkia maũndũ mũno no ririkane atĩrĩrĩ ririkana ha message ũngĩona ona biũ wĩ mũhonoku no kugĩte ndũngĩaria gagũtirige wĩigue ca yani mũthuri no wanjĩke ũguo ngwenda kuga atĩrĩrĩ ungithwo na thimu ya mundu waku wona kindu kiria ukuona ri no nyitwo ni marakara muno ri ririkana ngoma endaga kuyonania hindi ria kwina marakara na hindi rio ngigera ngero kana wike undu ucoke wirire hindi yo wona uguo ri ambe utige kwaria no akora mundu agitwara agithie ngari speed ya 160 agithie ku ara kuyuraga atigirwo aringi wae wona kiria wona ri tigana thimu iyo micokie wega eterera muthuri waku na marakara maku mathira kana mutumia waku hindi ya muikarete wega muna mudi mwega ri umuria atiriri na nyina waje utiago muri atiriri haya na hindi gwate thimu yaku na he mundu ukwandikire message ndi kana umionire anyita ndi kana onire message iyo ndi ugiko wi mwega ati ati wororoete uguo ndo marakara matigithire riu uguo riu umere atiri na hethi message gwate thimu-ini yaku ndio kanyu umionire hihi ndio mithomire riu ri amenya gugutariria tondu reke ngwire no ko thimu kwandikitwo ni mundu wi kamiti anyita no ko mundu wi kamiti he muthuri ungi reke ngwe rugano riu na imagine ugitetera he muthuri ungi urekire atiriri reke ngwe riu ino ni example tuikarete handu uguo ri tukiarangia uguo ri he muthuri twari nake akirugama agithio ta hau uguo akira thimu yake kaida kare muno wamwariria gwika tabiotige hanini uguo na agituka constant muno agithia ikara handu gatini wiki agithikira muthuri akiuga atiriri kari king'ania ona tondu ona ta thimu muthumburire thimu muthumburire no to mwariria ri ndirakuwa horo wama na tukiona atiriri ni atuika disabled pio tondu ona ndu twikaga ri ni atigana naguo completely na muthuri mwake na kumenya niki agithia kimugura makerangi uguo akimuria atiriri andu maragia ni kari ki wona giki kwirezi uguo riu ri he message igirite thimu-ini ya mutu yake na thimu no yandikitwo ikerwa atiriri wire mutumia waku atigane na muthuri wakwa na wenda kumenya makiria ri uhurire thimu ino atwira mutumia era mutumia waku atigane na muthuri wakwa rurire muthuri thimu ya ingiriri oguo message amithoma kiogo kihiwa era mutumia waku utajira atigane na muthuri wakwa ekande kirugano riu ri na wenda kumenya makiria ri uhure na beno riu kiria kire ona mbire kuongerera airtime nigetha ahure aheo ndeto icio no kindu kia mbere ahura thimu ri mbere ahurite ri akira muthuri ureno erwo muthuri akimwira riu ri koguo tuhure thimu ikira airtime mbere muthuri uyu riu ha marahura thimu ri mundu ri a receive thimu ri amwiri atiri amakiarangio uguo akamwira thikiriria ni niguo ndira guteithia na ndira guteithia undu nayo guteithika ikoguo ndenda njikira ya taimu renge kuhurira rinie wanyita oya kamure yeni rina ya taimu reke twarie biu
maria ugageria kugucia information ri tondu ndenda nayo ri akimurete koguo ri akonyo kwenda ngwira maundu mothe tuma ngirici igiri ngutaithie hau na hau makiambia kwira na atiriri mundu ambia gwitia mbeca ri ni cia ki he mundu makirima turore na beno kuri ri mundu cari kamiti ngwira kuga atiriri korwo ni mutumia wariho one message kana mundu muthuri kwa kana mundu wonie message yo ri ucoke uhiuhe na marakara maku ri githe ndukugera ngero na githe ndukugera ngero na nikio ndigatiriri mundu gikare na thimu koguo ri nikio ndugatiriri maundu macio ona maritu muno thimu-ini ri ndukahanyukire horera weterere kuhorerete wega ri urie kiuria kiriku na woria kiuria kiu no ukaheo anja no kamaka muno hetwo anja rĩngĩ ona njera waheo ri waheo anja nginya utangireciria rĩu nĩguo ndoigatiriri nona kindu toy tiga kwenda gukimenya ikara na thimu yaku na password yaku na pin ciaku kiu toy ikarota toy rĩu bado guthire nona ha kindu kingikurwaria no kuri andu umuthi marwarire ni undu wa kuona thimu cia thuria akirwara akidevelop pressure kiu toy tigana kio rĩu ri ndina kiuria haha tau nĩ tũrendia mĩgũnda kũrĩa mwena wa Gĩtengera kũrĩa gwĩtagwo Boston muthuri akigura mũgũnda wa Boston ri buroti ya Boston ri nyagĩrĩirwo nĩ kũmenyithia mũtumia wake atĩ nĩ athi kũgũra mũgũnda kwa Marigadi kũrĩa Gĩtengera mũgũnda wetwo Boston Ridge nĩ agĩrĩirwo kũmũmenyithia mũtumia agĩthiĩ kũgũra ri nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenyithia mũthuri wake athiĩ kwa Marigadi kũgũra buroti ya Boston yes nĩ kwagĩrĩire mũtumia nĩ gwĩkĩte mũtumia ri kana muthuri ri agithie kugura buroti ri ni agiriirwo no gukorwa akira muthuri kana mutumia wake kuria athie ndathie kwa Marigadi hena buroti marendia kuria Gĩtengera ciretwo Boston ndathie kugura ni agiriire wow ungiro ihiko nyingi umuthi uyu ri ta tore ndakwira no ukore ni tureka maundu maingi ma investment no wendo no wathirire na ni turioka to define wendo ni ki na ni turioka twire andu atiriri wendo uraga atia kana niki kingituma ati ni mureka investment maundu maria mangi mothe ni mesawa ona ciana ni murathomithia no mucio cio ndutwirie wendo no mwiciragia kwina wendo mucio cio ati to ni murathomithia ciana ni mureka investment hamwe ni murathie na mukandikanira taito ugeciria ati kwina wendo mucio cio no ukorwo wendo na hau no hothia gwakwa athiri tondu wendo ni wagithirire ri riu na mugitana marito maria turuga haha ri handu hamuruge muthuri wakwa ri au ate adoka muthuri wakwa kana kumwita mbe yakwa ukigwa nyara huthira ritwa ringi ritari na ina kiwendo ku thiini muno riu ri kungikinya ni hau ri atu mureka investment ututuraga wendo ri iyo ni kambuni muhingurite bane shares mumenyero murikaraga tondu mucio wothe reke kwire na haha tutinde iko ituragio ni wendo riu ri kiuge atiriri maya makoragwo mema tutirachambua mundu ti mundu tukorwo tugichambua haha tutikorwo tukiaria uhoro witu tukorwo tukiaria uhoro uria miciiri na uria micii ikaraga taru gutwaria ri he mundu weyona ona muthuri wake thia na thimu babu tukakurehe bico gundu koiga atiri ai barothia nganoneka karendete mutumia wake ha turaria the reality iria hithagwo the unspoken ha turagia the unspoken na tugocoka kumwira maundu maria mutendaga kwirwo na maundu maria mutahotaga kuga ithuĩ turi mwiraga maundu macio mothe turagia the unspoken yes maundu kahite maundu macio nginya mundu ageragira akirite biu taru hindi yake barothi ri tukamuria kiuria wendo niki tukamuria ni magatwira maundu macio mothe no riu ri ndagika ino ri macio twamwirwo umuthi ri werora haria mangiguteithĩria maria matangiguteithia tigana namo maria mangiguteithia ri thiugerie to uhoro ucio wakuga ati thimu cenjania thimu ucio no umuteithie thii mugerie muone kana no undu ucio no na gikorwo ni muona ta ungirehe thina tigai kiria kingithukia kihiko giaku githeme na uri tondu tikwenda ugatwira ati ni nyumba twirite tugerie barothi alisema tuende tujaribu ungano ndicho ndio ukore brother and one is different case. Stay away from your husband phone for your peace. Period. Thimuri ni ka technology karokire karakora ihiko. Ndukareke thimu imutigithukanie enine kigo gya. Yendo no moyaga thimu ciene makambia guspy. Guspy ate. Magathi maikira ringi gadget thimu gadget ya mutumia kana makame scan laptop ithi makambia kurora. Yes. Na gutire kihiko moraka hindi iyo. Actually giko gikiambiriria kia mwisho. No na mundu utari mwega. Akoti waku, ti waku no akehera. No akehera. Ona akurire nguru atia.
ningĩ ndũngĩrĩrwo ngũrũ nĩ mũndũ ũkwendete ona ũtuĩka ho nĩ manager nĩ mũkoni question wa barũthi wakwa kĩnyendete nĩ endĩrĩire oi aca nĩ kũgwa tũmagerio-inĩ athuri matigĩka ũguo nĩ tũmagerio tũu tũkoraga number 1 ndikwenda gwĩtĩkĩra nĩ magerio mũno tũrĩ kũrĩ megũithagia andũ nĩ marore hau nĩ tũgerie mũno Biblia ĩroigire atĩrĩrĩ atĩ maũndũ mamwe twĩkaga nĩ ũndũ wa ũmũ wa ngoro nginya maũndũ ma wona nginya ndigano nyingĩ wonaga ũguo Biblia ndĩarĩkomendaga andũ ndĩngĩrecommend andũ matigane no ĩkoiga andũ mekaga maũndũ mamwe nĩ ũndũ wa ũmũ wa ngoro nĩ kũũmia ngoro ona mũndũ oimaga nja ya kĩhiko nĩ kũũmia ngoro mũndũ atiganaga na ũndũ nĩ ũndũ wa kũũmia ngoro ũguo andũ matige kũũmia ngoro na kĩndũ mwere ndigano nĩ nditũ na ndigano ti njega na ũndũ wothe ũngĩrora wone no ũtũrehe ndigano thĩinĩ wa mũciĩ tigana naguo na njĩra yothe na tũtige kũũmia ngoro tondũ rĩrĩ ũngĩenda kũmenya ũhoro mwega rĩ toria atumia arĩa matigĩtwo nĩ athuri ao kana hihi mũndũ ũtarĩ na mũthuri akwĩre atĩrĩrĩ ni ona acio athuri mũrauga ni ona ingĩenda oke ona thimũ ĩkĩra password 20 no ĩtanagio na niĩ ndĩ sawa wewe rauga atĩ thimũ ya mũthuri waku atĩ ka message kamwe gatũmire ũrĩa kana kĩrĩ he mũndũ ũrorio na rĩkorwo nĩ ĩkĩrwo password 20 nĩ jikarage na gani nĩ ndigũtinda ngĩbaka niĩ yes rĩu ndatigia ndagĩka 8 cia ndetha ithano iko na nĩ wega tũgĩkũririkania atĩ ona tũkĩrĩ haha tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Boston Ridge Kitengela ĩrĩa ĩrathiĩ ta mwaki wa nyeki project ĩrĩa tũdedicate andũ arĩa marĩ kũrĩa diaspora mũtũ supportaga na njĩra nene mũno makĩria thĩinĩ wa project icio thĩna kĩrĩ tukau twarĩte Nyĩrĩ no mũkanyitĩire na njĩra ya magegania na tugacokeria Ngai ngatho by the way kĩrĩ tukau nĩ gakĩonire sponsor nĩ tũkwaria nake ndoima haha kana rũciũ nĩ rĩgatũorire na ndaneo indo iria gũka kũgũra mathandũkũ na ndũ nĩgetha ngakaingĩria semester ya kana tamu ya kerĩ tondũ aya ngĩ igeranio mareka cia kũrĩkia tamu 1 ũguo inyuĩ nĩ mũnyitagĩrĩra andũ acio othe ona rĩrĩa discharge thibitarĩ gatagatĩ ga project ingĩ nyingĩ iria twĩ nacio no rĩu rĩ na ithuĩ tũgeciria atĩrĩrĩ nĩ atĩa tũngĩka kũmũcokeria ngatho project tũramĩdedicate andũ a diaspora ĩretwo Boston Ridge Kitengela ĩrĩ gatagatĩ ga Gĩtengera na Konza City around 30 minutes kuma harĩa KAG University gũthiĩ harĩa project ĩno ĩrĩ nĩ ya 50 by 100 na ndĩrĩ na goro nĩ 470. Thank you mũno Barũthi na nĩ wega ndĩmere andũ inyuĩ mwĩ diaspora macio tũkwaragia mauma ma by the way rĩu reke tũcoke mwena ũyũ ũngĩ tũkwĩre atĩrĩrĩ Boston Ridge Kitengela rĩ ĩno nĩ project kuma kwa kambuni ya Maryland tũnyitanĩire na barũthi wa thayũ barũthi akĩmwĩciria na njĩra ĩmwe nene mũno na meciria mega nĩ ũndũ wa gathabarĩ ka tũkoretwo tũgĩthiĩ hamwe na inyuĩ andũ a diaspora nĩ mũnyitagĩrĩra andũ a gũkũ mũno na harĩa honekaga thĩna rĩ twamwĩta nĩ mwĩtĩkagĩra gũka koguo rĩ ĩrĩ njĩra ĩmwe ya gũcokia ngatho rĩ nayo Boston Ridge ĩgaciarwo ĩrĩ ya kwĩra andũ a diaspora atĩrĩrĩ asanteni sana tutirĩ na kĩnene tũngĩhota kũmũhe ona tutirĩ na ũndũ tũngĩhota kũmwĩkĩra mũnene mũno no ĩno no njĩra ĩmwe ya kũmwĩra thengiũ na nĩkĩo mbei ĩyo tũthondekete ya Boston Ridge tũmĩkĩrĩte mbei ĩrĩa tũramenya atĩ andũ othe kana andũ arĩa aingĩ majority nĩ mekũhota buroti icio nĩ tũĩ ciĩna goro na nĩ tũĩ ona hau buroti nĩ cirauma makĩria ma mbeca icio 470 no through barũthi ambassador ũyũ wanyu kana ũyũ witũ akona nĩ wega ĩkorwo ĩrĩ njĩra ĩmwe ya gũcokia ngatho na kwĩna andũ marahũragĩra thimũ barũthi makanjĩra atĩrĩrĩ na kaĩ nginya rĩtwa rĩu rĩkĩrĩ rĩega niĩ nĩ tondũ ngwĩciria barũthi ndĩ aheaga project ĩyo rĩtwa arĩ thĩinĩ wa roho Boston akĩona amĩte rĩtwa rĩu na ningĩ nĩ ũndũ wa kũruta nginya na maũndũ marĩa tũbangĩte na marĩa tũraharĩria kũndũ kũrĩa tũkĩona nĩ wega rĩtwa rĩu rũgame ta Boston nĩgetha waigua rĩtwa rĩu rĩ ũkona mbica ya Boston nĩ gũkorwo kũhana hena andũ maranjũria makanjũria atĩrĩrĩ kũndũ kũu rĩ nĩ kũndũ gated nĩ kũndũ controlled ngamera atĩrĩrĩ yes nĩ gated yes nĩ controlled no nĩ wega ũririkane atĩrĩrĩ the moment wona wahe mũndũ title deed yake kwĩna mũndũ ũkaga kuuga atĩrĩrĩ niĩ mũgũnda nĩ wakwa ngwĩka ũrĩa ngwenda no nĩ tũraugire nĩ tũgũthondeka designs inya cia nyũmba iria tũkũmũikĩria mũcagũre ĩrĩa mũngĩenda ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa Boston nĩgetha mũndũ oke gwakaga nyũmba kanini ũcoke neighbor oke gwakĩre nyũmba nene no twende kĩndũ uniform
andu maigira kuma kaigua mari thiini wa Boston Ridge. Cooking with Liz ni amwe aria maigithirie Kisaju iria twendagia Kisaju. Ajira nega love Maryland. Mr. Maina is an honest guy. Thank you so much. Ndio uturukira wira ugo ngenda kumenya ciĩgie Maryland na Mr. Maina oria Cooking with Liz ni amwe aria magurire broti iria twendagia Kisaju. Kwa jesho ciarĩ cia goro 1.5. Ciarĩ cia 1.5. Haya, Jenny Muthiru oria, I am a silent follower. Did you say shillings 470k 50 by 100? Of course, yes. 470,000. Yes. Title inclusive and ready. Na nĩ wega mamenya atiriri turamera atiriri hari 470 icio turakwenderia twikite mathabu mothe nginya mbeca cia taito cie hau thiini na taito nicio ici na nĩ wega bau ndĩmonie atiriri tareke ndĩmonie thiini wa taito didi ĩno ha thiini ri hena document ingĩ cia ha thiini document ici ri ũngĩcirora ri nĩ kuona ici nĩ mbica cia andũ ndikoragwo cionania mũndũ ici nĩ mbica cia andũ na ũngĩrora tũbica twa andũ nĩ tondũ ici nĩ document imwe cia iria arĩa magũrĩte project ciao ate ici nĩ title rũcio cigakorwo cikineanwo cithie transfer cigeko transfer and we are only 1 week ici turaneana muthenya wa rũcio cithie cigeko transfer mũndũ wothe ũgũrĩte Boston Ridge na akaneana mbica na to passport na copy ID title deed cia ici twerekeire gũcineana cithie cigeko transfer ũguo wona wagũra cash transfer ikagwo immediately so title ciho na transfer koguo ri reka ndĩmere atiriri ũngĩenda kũmenya ũhoro makĩria wa Boston Ridge ri Faruthi Nyakura gatagatĩ ga Kitengera na Konza City nĩ wega wĩingĩre thĩinĩ wa YouTube wambie gũthoma ũhoro wa Konza City ũmenye tũraria ũhoro wa ona Google Joseph Mushira, if I buy 2 plots how much discount will I get? Very much interested. Thank you wamwetau aleto Joseph Mushiri. Yes. Joseph Mushiri nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mathogora maya rĩmwe ma kambuni nĩgetha matuĩke nĩ twakinya thĩinĩ wa thogora wa 470,000 na nĩgetha mathie online he committee ĩkoragwo ĩikarĩte thĩ ĩkabanga na ĩkona mũtaratara na wagĩrĩru wa maũndũ maya na nĩgetha makinye gũkinya nĩ kũheana bei rĩ he maũndũ marĩa maconsiderate thogora wa mũgũnda umĩte mbia cigana kũruta title gwĩkĩra surveyor kũiriga gwĩka maũndũ macio mothe nĩgetha tukuga atĩrĩrĩ nginya he 470 rĩ ona mbeca cia gũtransfer title deed ĩno rĩ ci ha thĩinĩ koguo rĩ tũrakũhe mũgũnda ũcio na bei ya 470 tũkĩmenyaga nĩ tũkwete discount nĩ tondũ nĩ tũramenya area ĩyo na bei ya plot ya 50 by 100 ĩna thogora makĩria maicio ririkana gĩkĩ nĩ kĩheo kĩrĩa Faruthi tũtarĩ na maendeleo na Maryland tũrutĩte gĩa kũhe andũ arĩa me kũrĩa nja me kũrĩa diaspora. Number 2 nĩ ũndũ wa Joseph Mushiri rĩ tarĩu Joseph Mushiri no tũmwĩre atĩrĩrĩ nĩgetha ũigue biũ atĩ tũtigũtigĩte na thutha rĩ na ũrenda kũgũra buroti igĩrĩ rĩ no ũrĩhe tarĩu buroti ĩmwe arĩhe cash ĩwe ĩngĩ arĩhe deposit ya 100,000 maya merĩ icio ingĩ tũmwĩre arĩhe na mĩeri 3 kahora no rikane buroti ĩrĩa cia 50 by 100 rĩ ĩyo nĩ kuota ya mũgũnda ĩyo nĩ kuota Faruthi nĩ ũngĩtua nĩ gwaka nyũmba yaku thĩinĩ wa mũgũnda wa kuota harĩa ĩngĩkorwo nyũmba ndĩrendio Kitsuru ya ĩkomeire kuota na 70 million Kitsuru 70 million ndambia kuona Boston Ridge ihana ũguo ũkĩaria ũhoro wa nyũmba ya 70 million so mũndũ wenda nyũmba Kitsuru ndina actually komeira rĩrĩ tikane nuthu ĩka nĩ kuota I will verify no ĩrendio 70 million ũguo mũndũ wenda nyũmba kũrĩa Kitsuru anjĩre ndagwetha igwo kĩũria Ngai 70 million na ĩyo Faruthi nĩ tũkũmĩendia nyũmba Kitsuru rĩ yambĩtio ta Boston Ridge gũtiarĩ riri gũtiarĩ gũkũrũ ũmũthĩ Kitsuru kwanja arabu iharũrũkĩire wega ĩkarĩara thukuru iria ndagĩkorire kũu tondũ ndakorire ngari cia retera-inĩ rũcinĩ ti ngari cia cukuru nĩ ngari mũthemba ũrĩkũ V8 TX Range Rover ciana cia itonga igĩkĩreho cukuru Boston Ridge we ũraingĩra kuona ũmĩcenjie ehane ũguo nĩ tondũ Kitsuru tũraria ũhoro wayo rĩ kwĩ hĩndĩ yarĩ gĩthaka etheti cia andũ monaga cia goro rĩ kwĩ hĩndĩ ciarĩ gĩthaka na andũ arĩa marĩ kuo mbere itũ nĩ mugaga atĩrĩrĩ kũrĩa gũgĩkagaywo no tuonaga mĩgũnda ĩgĩgetanwo no twagĩrwo tũkaga gũthiĩ gwĩka atĩa kũmĩigua rĩu gĩthikĩrĩrie ũngĩenda kũ-invest if you are a serious investor invest kũndũ kũrĩa kũrakũra
ukuranie nakuo wi thiini ni tondu kungigakura ri ni ugakena no ungetera ugakura uthii ukagura gukurite ni ukaremwo ni bei no gatura ugaga buroti cio goro umuthi mundu uragura kindu prime no anga mundu urathie gwaka iria kuri he mundu ethagira handu angiaka exactly bei iria ndiramugwetera ri ndarona tari ke nderirwo haruiro riu kirenda dika ni 11 million ni handu angigiaka furati no riu bamwira 11 million yakoria ngai tukigure handu hakure wikuo na baruthi hari hindi muturika oguo tuke haha riu tuiga tukorwo twarikania na Boston Ridge riu tumera atiriri mundu wenda gwaka flat kana mundu wenda kugura flat tuke tumataria tumera atiriri mundu ukwenda kugura flat hera flat ikundu kuna ina ikamu ya ngirima na maigana ona kuna tumere tumataririe maundu macio mothe mundu ukwenda ri atuhurire thimu nona tuthie ina another level ya kumera atiriri we ukwenda nyumba njake ina ikamu ya ngirima matano ri aria na ithue tubange maundu macio mothe na tukurehe kiria kiho no ndagika eno ri reke twambe tumere uhoro wa Boston haya mundu witwo riri Liza Hamza ajira baruthi ri na winuka tondu ukahuruka wambirie wira mbere yakwa na riu no wira miaka ya baruthi ni ragu no wega njugi atiriri kiria gituma muone overwork ni tondu mathaa maingi nduta wira wa kuheana tari no na kuria ndikurihagwo ne mundu nyuma guteithia riu ngicoka njage guka haha ndute wira nikio ndenda nginya mugure buroti nigetha tugakiona gia kuria tondu ni no nyoneire handu ta haha muthenya mugima da hospital na kiria na charity so nikio overwork mutikariga gukaita kona toro ikio na igoma mathaa meri nigetha riri uhote kuruta wira wa ngai no uhote kuruta ruga ku ukora ni kora rutaga nini no ukamenya kau kanini ngai ni akarathima tondu wake ni uheire mathaa ani koro rikana telefaruthi wira uyu wothe urutaga ri o twira wa mundu o ni wira wa ngai na wira urutaga wi wiki andu acio na magitwirorera haha ri mauru kwa mawira-ini kana ona ngimetoro ona gukorwo twirorire kana gatuthikiriria ri uguo turauga ri we appreciate na ningi inyu mukorwo na nja mukanyitania na baruthi kana mugatunyitania na ithue maundu macio makorwo tugikana guku ri ona inyu muri party itu na tucokagia ngatho na tugakena muno na nikio baruthi aramwiciririe na rona ni wega na nginya na nduramahera nginya namba yaku ya thimu tukumahe namba tumahe namba ri uria ni uria manager how much deposit deposit baruthi ni ciringi 200 nayo balance ureko hindere meri ureka kahinda ka meri 3 na tathikiriria ngwire uhoro wa deposit ri ni kwenda ndi ukirarify ni hani na andu manyite wega ati mundu wa cash na mundu wa deposit mathogora macio ni tofauti mathogora macio ni tofauti ni tondu hariri bei ya kuriha na installment ri ni 550 no ya kuriha cash ri ni 470 na gitumi kinene gya ko andu makirwo ri hani cash ri wanaigwa kambuni ikendia broti igakwira atiriri riha deposit ya 30 balance uri na miaka 2 ni tondu mugundo ucio ringi document cia guo ri citire tayari he maundu mareka nigetha macoke matarice mugundo ucio ringi matigurite mugundo ucio ringi mauriho kahora ithu turakwira atiriri riha cash title deed yaku tayari wekirwo transfer immediately yokeretwo ni riaku wenda tukuneanire yoka kuria bururi uri uri ni tukuneanira wona wenda tunengere andu anyu ri ni tukumanengera wenda tumiga in our safe custody tugwetere nginya hindi ri ogoka ri ni ukamikora no mane atiriri broti cia Boston Ridge ri turamwira ni to mwana kwa ngoro ni undu wa maundu mwana iko murinja wa bururi mugicia ni ku invest mura invest mugakora andu marenda kumucokia na thutha ugatora tumagirwo nyumba yako na hatiri ugatora wira kwa mugunda wa gurua na hatiri mugunda riu turaekwira atiriri kana ukagura mugunda ugatora hego karwono gataitu mbeca cia kuikario maigio kahana ta wambia weru wi diaspora riu turaekwira atiriri twina baruthi wa thayo haha ici ni title twina cio haha imwe isizaine to nginya cikasaino documents cia transfer magurite twathiko matransfer na title deed ciao wiki ĩmwe wiki igĩrĩ igĩthira tumanengere na tumatumire arĩa mekora tumatumire ĩrĩ njĩra ĩmwe ya rĩrĩ ya kugeria kunyitana ithuĩ na wewe na kũu rĩ we wanahĩngĩcwo turenda gũgwĩkĩra ũmĩrĩri ũngĩ atĩ to nginya tondũ nĩ wagũithio tũrĩa wĩthiũrĩraga no twenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ũcio wakũgũithirie rĩ nĩakũgũithirie na egũtũra rĩngĩ na mathĩna make tondũ nĩ ũndũ wa gĩko kĩu gĩkire no nĩ twenda gũkũhe rĩrĩ kĩrĩgĩrĩro kĩerũ atĩ nĩ mana ũgũre kĩndũ
na gikinya haria kiagirire na gigutaithie na title deed yaku mioe tutaguthuana na mundu hau no tore tugukinyie we tondu turamenya undu umwe baruthi wanengera mundu umwe title deed andu 10 me thutha mokite tondu nitwe kuria muko muhana atiriri nitwe ni muri grupu nitwe ni muri ciama koguo mundu umwe wake mangigura title mugure na neo title deed ona andu aya ngumenya wega muno me thutha waku magiuga na ni mekugura no guo niguo turenda mwike haya tuhe namba 0720 203 721 hiyo ni namba ya director wa Maliland Mr. Maina tunake 0720 203 721 Mr. Maina director hiyo ni namba yake ugo genda kuhura no uhure tha ishika na WhatsApp anytime any hour no munyite ahorosho gakorore mwega so ogenda namba yako ari ndiraidi muno makiria na mundu witwo Priscilla ndenda woe namba yako ndikwenda post namba yako hau tuti wega ni undu wa security purposes oya namba yako ariyo okay inbox Priscilla ndona ni kujaragia so oya namba yako ni 0798 008 008 008 008 oya namba yako nigetha okay inbox hado ha gwikira namba yako hau so ogenda gutwaririo horo wigi project ino ya Boston hora namba icio ciari twaheana hau kana okay inbox kana okay WhatsApp inbox kana uhure WhatsApp call nigetha tuhote kwaranĩria na turiki horo sawa sawa thank you muno Faruthi na Boston Ridge ni guthire rathira kaba tukwirema kaba tukwirema twitie mafu tugoikiria wibange itanathira na wira no rathina mbere kutukora Boston no turathina mbere na kubithondeka na mungiona mundu wina kuuja mundu uri uka gukuri oke tumutware ri ona no tuke nake hara YouTube live ere ndo atiriri ni ndirathire Boston ndironire uri kuhana na ndoka kuruta wira atiri ndironire kurukuri kwega nituthiite na andu atuthiite nao ni monete no ndiragiria atiriri mundu arathia kende emwe akagura ithatu mundu agathia kenda igire akagura ithano kiuri gikatuma project iyo iko ikihanyuka muno ni tondu andu makinya kuo kire turamerera makinya ngero nikio marakora yes right bas tokinya hau taito cia tayari wene we mucerere ndugeterera muico wa mweri atie nigetha wakora ringi ukorwo ati heka ndiru wetereire ikagia deposit kana wihikange nigetha ukorwo wi katagati ka andu amwe ukorwo makihuriria watweterera muico wa mweri ithire utoete na ni ugwati ona Faruthi no ndumereka urukagire mere atiriri ni turamenya kuria mukoragwo ri mukona mathina ma bengi ititiguo ni gukora mathina macio mothe undura wa bata muno ri na mundu uria gutuingira inbox ine aturia kiuria kiria giothe angenda kumenya ni undu anginya mirihire tondu mundu ungenda kugura mugunda ucio cash 70 no ringi gutingihoteka gutuma message cia mweci ciothe tuhurire thimu kana wari na ithu na WhatsApp tugutaririe maundu macio mothe we na wenda kuriha na installment ona we tuhurire thimu tugutaria maundu macio mothe na uririkane gutire mundu tuhingireirio nao tutire mundu tuhingireirie we uraigwa we kuri ori we bururi uria wothe oriri kuringana na uhoti waku ta tuhurire thimu twanaririe nawe tuguthikiririe tondu twiho tukunyitirire nginya haria Ngai endaga okay yes na heka rutaro ramera thutha wa maundu maya mothe ri heka he tumaigire oh yes brand new Toyota Vitz oguo wona wari ha cash ni uraheo ticket raffle ticket iria igekirwo draw project ino ya thira sawa sawa majiga ko draw ri ndi na taito yes koguo ri he mundu gakora gurite buroti ino ya Boston Ridge 470 acoke ainuke title deed na inuke na logo book na ngari anti story horo wa 470k yes 470k so kama mundu kainukia buroti na inuke na ngari jero ya biashara ya 900,000 imagine wainukia taito wacoka wainukia taito ingĩ na tondu ringi wina kuria Boston ya mwena uria ungiri gakari ka watu surprise mundu na by the way tareke njuri atiriri ungituika no wagwira gakari ta kauri ungi surprise unako ungiuga twerie tuguikirie mbeca kana ungera go surprise no mecema go surprise yes ungera go surprise una gakari kau gaku yes very good tukurekeria namba ya thimu ni 0720 203 721 kana ha jokerege 0720
203 721 kana 0798 008 008 0798 008 008 no ririkane Maryland ni turi wofici yes tutiragiria buroti cito barabara ona twona twiko gwa barothi ni turi wofici na wofici we muci wa Nairobi the capital city of Kenya kuniko tukona wofici Fafarera tatigirwo ni muthuri kana ni our former president Mwai wa Kibaki etagwo Thika Road haria stage ya Roasters he nyumba etagwo Tidmore wana wabata ku iguru wana ga supermarket tukoragwo third floor ni ugutukora kou koguo mundu ira kiuria twandikire twira barothi wandike barothi kana unyandikire kana ona utumane tugitwo office good. Thank you so much. Site visit on Wednesday na Saturday na uririkane tariwe na he mundu enda guthie guciria araga space ira